Gatho cia mwanya muri wa Castro Media gunyite ugeni mthenya wa umuthi na tukureheire Mama Maina tukite kwaraniria na kiguku Kinongi Naivasha tumenye ihihi kuma ria twirigaine ri magikoretwo mahana atia hamwe na family yake jitikiria ngoro ngimunyita ugeni mthenya wa umuthi mwena uria gitukire na muhia wa maingi. Hi Mama Maina. Poa sana. How are you? I'm fine. Tuongelesha kizungu kidogo. Hapana, aria Igikuyu ni demo Kikuyu. Gikuyu. Mere, we are coming live to you from Kikuyu Traders News. From Kinongi. From Kinongi. Hapa ha Kinongi cukuru-ini. Nikuo gwitu. Na nikuo muhia wa maingi mokire nigetha ma continue guthira mbere na rugano rwa Maina na nikio mokire na ndimunyitete ugeni nyuothe muramwirorera na muranjindorera nie ndi mami wa Maina ningi mugeithia thiini wa mwathani geithika inyuothe muranjindorera na all things ningiuga Ngai amwambararie makiria ya muno inyue Kikuyu Traders ni tondu ni mundutite handu hariku muno tondu ni nyu mwari mbere ku make uhoro wa Maina gwakwa na kuma hau ni nyonete ugaruruku munene ngwiciria ono mwangora tiguo mwangorete aturi amaku ngora twarigo haiya mwakora family jajamuku ni tondu Ngai ni ekaga na kuma ndu uyu wikike ni nyonete magegania maithe witu ni tondu o muthenya nyonaga ugaruruku o muthenya ugaruruku na ti ugaruruku muru ni ugaruruku mwega koguo ingiuga inyuothe munyititwo mukoretwo mugitamburukia guoko kwanyu iguru ria family ya Maina Ngai wa muoyo aromurathima secondary Kikuyu Traders Ngai amurathime muno na munene wanyu erwo atiriri irathimo ni eguciona ndacionete ata ni eguciona nyingi because ni akite maundu ma magegania ona kumurelease muke kwa Maina in second run Mama Maina ni ukoretwo ugikigita ma fans aingi muno kuria nenda-ini maugire you are very hard working makiga yona ndurarira ni kwendu mukaga mundu akarira mathina mugire yona ndurecokia ugire urabatara o kunyitirirwo fans ya tondu ni ingiri tabo meki uguo no mere kaundu ni ndamugeithia thiini wa mwathani geithikai ni ndirona muri aingi muno ona ria mbere ndamakire no ndina maka tondu riri ni undu ndonete uikuona undu no amendu ngetinda ukimaka riu ningite umiriru ni tondu wa kuona maundu maingi mega magiuka riu nginya ngagia umiriru na ngakorwo ndi strong thiini wa undu ucio na ngakorwo ona ni ndiracanjamuka hanini ni tondu hindi ingi ni ndiraikaraga ngamaka no riu ni ndi chonjo ndi chonjo fiti ndi fiti tugithie na mbere ri kuma hinda tweno riria yakorirwo ikimenyekana ikabere kau kari na hau thutha ri hindio kana ni wakoretwo uri na mwihoko kana ni wamenyaga ati maundu ni magakorwo maikaire uria maikarite muthenya wa umuthi kana asa ni ndiona ndi expectaga no gukinyirire undu toyo ukinyiririkite ihinda-ini riri ni tondu ni ndecokagia muno na ngona ta Ngai ariganirwo ni nie no ni nguga ni ngumuhe kaundu kanini muno ndekire mweri imwe tukiroka mweri imwe thaa kenda ni tondu ni ndathire he gwiragwo kuruga mwaka ni ndiathire kanitha no ni ndarugirie mwaka gwakwa ndioni no he ihoya ndahoire thaa kenda na nderire mwathani angikorwo niwe munyumbi na mumbi ciana ici na munyiti na ukahe family ni ingienda ugaruruku ni ndarikire muno na handu ha kuhoya ria mundu ahoyaga ihoya rigathi thuru ndambire kureherwo tutina gatina na gatina ka mbere ngwiciria muhia ni muguthikiriria tondu tutihotire kwaraniria ihinda inene ni undu wa undu uyu happen riu ni ndirona undu ucio uroka ukinyanirite iguru ria gwicokia muno na kurira maithori maingi muno tondu ni ndokirire ndekorire ngirira na ndiramenya kiria kirandiria no ni ndacokire ngira ithe witu aiko ni maithori ma gikeno ni makiri karibu gwakwa no ko ni maithori ma kieha ekire muhaka gatagati ka maithori mau na nie ni ndacokire ngireherwo muhoro wa mundu kiria gikoragwo kibata muno thiini wa mundu ri ni kindu gitagwo ngoro na ngoro eyo ri Ngai ni amiendete muno ni tondu ni amihithite tondu ngoro tiritho ni ndona kamuti goka gigatiguri theca iniuro githire tiguthecwo gutu yani ngoro ikoragwo ihithiku ngirwo ngoro eno ikoragwo thiini wa mundu na ngoro no nginya ihuthire thakame secondary ngoro no nginya ihumbirwo ni nyama ngicoka ngirwo undu wa gatatu ngoro no nginya ihumbirwo ni ruwa
icio nĩ indo cigana ndakũhe 3 process cia iria ndaheirwo horo wa ihoya rĩu rĩa mweri 9 ngĩcoka ngĩrwo nĩgetha rũa rũrũ rũhumbĩrwo rĩ no ta mũndũ enjaga akoragwo hana atĩa ngĩcoka ngĩrwo nĩkĩo ndaheanire nguo cia kwĩhumba teno mũhĩa wĩhumbĩte ĩhumbĩre mwĩrĩ ũcio na ũhithĩtwo na indo mĩhĩrĩga 3 ĩno nĩ ici nĩ nguo purasi rũa purasi nyama ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa rũa purasi thakame na ngoro ngĩrwo ũtũrĩte ũhoete no ndũrĩ wanjĩra kĩrĩa ũhendaga ugaga mũcenjerie mũtũrĩre no gũcenjeria mũtũrĩre atĩ ndũrĩ wanjĩra gwĩkĩre atĩa ndatwarirwo within nyũmba ngĩrwo wa mbere ndagwatio horo wa ngoro koguo kĩndũ kĩa nyũmba rĩ kĩrĩa kĩa fasta hasarĩ nĩkĩ nĩ indo cia thĩinĩ kuma indo cia thĩinĩ rĩ no nginya Ngai aihe rũgiri rwa kerĩ rwa kũgunĩka ũcoke ũthi rĩa gatatũ rũirigo rwa nja arabu ũcoke ũheo tondũ rĩu nyũmba nĩ arĩka rĩu nĩ nyũmba ng'ima ndũgamu no rĩrĩ wamĩiga kĩwerũ-inĩ no waiga kĩwerũ-inĩ rĩ nĩgetha indo ici Ngai egũkũhe ici hithĩke rĩ ekĩre rũirigo fence ũndũ ũcio the first process nĩ nyonete tondũ thĩinĩ indo kũrĩ andũ makiugĩte nĩ mekũrehe na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima mũkĩrehe indo kĩndũ gĩa kũhitha nyũmba ĩyo rĩ gwĩciria nĩ mũkuonio harĩa nyũmba ĩkinyĩte rũirigo rwa thĩinĩ nĩ rwĩkĩre ona rwa nja nĩ rwĩkĩre ona gũtuĩka nĩ rũtigĩtie bado nĩ ĩtigĩtie indo icio nĩ ndĩrona iria ngoro ĩrĩa na kĩ nĩ igũka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ngakiuga nĩ mũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ ingĩhoya ona mũhĩa mũkanda kũmenya mũno ũrĩa nyũmba ĩrathi na ũrĩa maũndũ the first minute magathiĩ ndagĩka mũico ndũĩ no mũgoka na nĩ mũkera andũ nĩma ũndũ ũcio nĩ mũrĩkĩrĩru nĩkĩo ndauga ndĩmũmenyithie hatu kau kanini ndatema nĩ tondũ no tũgũkorwo tũgĩikara na Kikuyu Traders tũgĩthiĩ na mbere rĩ no twenda kũmenya atĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau gacenjetie mũno thĩinĩ wa family thutha wa maũndũ gũkorwo magĩcenjetie na menya maũndũ macenjia rĩmwe ta wendo nĩ wongagĩrĩka no twenda kũmenya andũ ta wendo andũ itũra reke njuge wa mbere ndarĩ na thĩna wa irio cia nda gwĩciria na rĩrĩa mokire nĩ mũkorire andũ aingĩ megũkũ thĩinĩ wa ground yakwa na nĩ mũkorire makĩrĩa na ndagoca Ngai nĩ tondũ kĩndũ gĩa kũrĩa gĩtirĩ kĩaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno secondary thayũ ũkĩingĩha thĩinĩ wa nyũmba nĩ tondũ ciana iria irarĩ nja already thĩinĩ wa compound yakwa na ngwĩciria nĩ mũcionete nĩ ũndũ mwĩna ũira wacio thirdly nĩ ingĩcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrĩa andũ a itũra maranjoete kana maranjoyaga rĩu nĩ makinyĩte handũ atĩ thiĩte kambĩ ũguo ũraigua nyina Maina rĩu nginya Ciro tondũ nĩwe mũkũrũ nĩ eheretio rĩtwa the capital ĩrĩa ĩho nĩ Maina rĩu Ciro ngwĩciria nĩ mũtunye mamuraka nĩ Maina no ngera Ngai kĩu nĩkĩo nĩ tuge tene ndĩrarĩ na ihinda rĩa kĩonereria nĩ kuonererio no kũu kanyũmba kau nĩ kanyina Maina no thaa ici rĩ nĩ kĩonereria nĩ kĩmenyithia tene ndĩrarĩ kĩonereria no kwa ihinda rĩrĩ ndĩ kĩmenyithia tondũ nĩ kuonanĩrio koronanagĩrĩrio no rĩu nĩ marenda gũkuhĩrĩria mekĩre ũira atĩ nĩma atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũra happen na nĩ ũhapenĩte na ngauga Ngai wa muoyo aromũrathima mũno nĩ tondũ gũtirĩ kĩambĩrĩria gĩtarĩ kĩrĩkĩro na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha nĩ nguga ũyũ nĩ mawĩko manene atĩ gĩkĩ nĩ kĩama ngũgĩta kĩama na no njetereire Ngai ũningĩre kũrĩa kwĩhumba wega bado rĩu no ũrĩa mwongorete ngwĩciria maũndũ nĩ maroneka nĩ megega na bado ũkĩhingũrwo ngwĩciria ngakorwo ndĩ hanena nene na igũrũ gũkĩra ũũ ndĩ ngiuga inyuĩ eroreri na nĩ ndĩramũcokera rĩngĩ na rĩngĩ ta thiĩ na mbere na kwĩrorera Kikuyu Traders tukĩarĩrĩria na mũtungatĩri wa mũndũ ũgwĩtwo Maina arakorwo agĩkĩigua wega atĩ mũcirika wake ũmwe nĩ atuĩkĩte ta kĩonereria atĩ kĩonereria kĩa ũru kĩa mawĩko ma Ngai ũrakorwo ũkĩigua atĩ kuona nĩ ũratuĩka wakorwo wĩ inspiration kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ itũũra-inĩ ũrakorwo ũkĩigua atĩa ndĩrakorwo ngĩigua wega na ngaigua nginya nĩ maroria maroka makanjũria nyina Maina nĩgetha ũndũ ũyũ ũkinye haha rĩ wathire atĩa ngamera niĩ ndiũĩ amu
gutire undu uma Ngai na igoti na nie ni undu wa ngorire na we gukorwo ni undu ri ngikorwo ni mawega na ni tondu ihoya ria thaa kenda ri ngona ni Ngai uracokia resort ya ihoya riu na mwe no igwe ni mweri ndahoire thaa kenda tukiroka mweri imwe no by thaa kenda mweri imwe ri thaa kenda mweri imwe ndahoya thaa kenda cio tuko no by thaa kenda gutanatuka ihoya ria mweri kenda ri thaa kenda cio tuko ngitukiruga mwaka mweru no twaruga mwaka mweru o muthenya o mweri imwe thaa kenda ni ndonete icokio riithe ritu gwa kahinda gaka Maina atarari kuo ri hino twende kumenya inyuĩ ta family ri himeikarire irari atia Maina atari kuo we no makire na ngamaka tondu ndigwiciria aya magiuka ni makorire airetu akwa agima ho no othe meguku ciana ciakwa ciothe cia Maina ciothe iguku kwa Maina ngona ni marakena makiona kaundu gaka ni kega ni twakoretwo tukiona kuma maundu ma maumira tugiuka ri maundu maingi ni makoretwo magithie na mbere na twakoretwo tukiona nginya ta kwagire na kamwako na Maina ni turaiguire ni athiete thibitari ndika no tu update ciĩgie Maina ugima wake wa mwiri na coke kwa gitu update nginya haria mwaka ugikinyete ni undu wa mundu wina kuja urakienda kumenya ngwamba kumu update uhoro wa Maina wa thibitari ni tondu ni atwarirwo ni Anita thibitari na atwarwo ni Anita thibitari ari na thina muno wa maitho ni tondu ni aroraga handu ukona nginya ndirahota kuona wega ukona ni arona nduma no ni atwarirwo ni Anita thibitari ni undu wa maitho no ngoro bado tukiheo thutha wa 14 wa thikũ 14 ni tukumucokia thiini wa thibitari nigetha arorwo ngoro yake ni tondu rambite guturwo maitho tukiheo thutha wa thikũ 14 tumucokie ni undu wa ngoro riu hau hangi ni nyumba ngwiciria kuma hindi ria undu uyu wakinyire mtandaoni wakihindi ria Karangũ okire ni okire na kiambiriria uhoro wa mwako na aoka muthenya uria okire muthenya uyu ngi no nyumba yathimirwo na kwa ihinda riri na ndagika eno irathi rento ni tondu ni rento irohwo that is icio ni thiku ni ta wiki imwe koguo nyumba no irathi wega ona ndagika eno kwina mafundi ngwiciria no kiroro guo ni urona mafundi no maraka koguo mwako ni urathi wega tugithie na mbere hihi ndio undu uyu wothe ukoretwo ukuruta undu uriku thiini wa muturire ni Ngai ndirakenera ni tondu ni ahete anja ya muturire ni tondu no wirore winyarare na wiyage no ndarora thiini wa muturire wakwa ngona Ngai ena undu munene muno arandire kunduta ati Ngai no akurute kindu-ini hatari kwiragwo from nothing agutue something ati umuthi uyu ri Maina wakwa na ahanite tarwe president ni tondu no kaitura ria kinungi muthenya wa umuthi ahanire tari gukungwirio arakungwirwo iguru ria mwana ucio kuoneka ena kaundu ekite thiini wa family Ngai agerete through Maina koguo ni ndirona Ngai ni aguthio na mbere na kwambararia kunyambararia kana kwambararia family ino yakwa ni tondu ni ndimwirigiire na njira nene na ni onjetereire ni tondu kiugo kia Ngai kiaugire ni nauga canica koguo Ngai ni ari mihaka yake o toria nie ndi nyina aciro ndi mihaka yakwa ngakira Ngai wa muoyo ni ndirenda kuona nyumba ikirika na yarika still ni ndirenda kuona maundu maingi muno tondu igwe ndahirwo process ya indo ithatu ngiheo uhoro wa thiini ruthingo na nyumba ikunikwo yani indo iria ci thiini wa nyumba ikunikwo ni ruthingo ni thingo cia nyumba second ya muico kuirigira nyumba eno na ihiga nigetha kiria giku thiini ri irathimo icio cia Ngai thiini ri ikihote kuikara sawa akire muciari uria wina kuunjari kana to muciari mundu wina kuunja uhatiririkiire arigwo haria kurutia tondu ni andu ingi makiuga atiriri ati I wish I'm the next arawish akone we next situation nitagiki kumuhanikira ungienda kumwira ati ingimwira gutire undu Ngai ndaga gutara kimwe gwa kimwe tondu he maundu meri ngwenda kumwira ni ta ndi muhonoku ugo ndi muhonoku Ngai ni ari contribution yake aika au contribute mahoya make koguo ndukona ihoya riaku tarikarite muno ati ni uhinyiririkite tani ni tondu ona ndahinyiririka thaa ici twina inyui haha muhia wa maingi ni nyonete ciama cia Ngai ni tondu Ngai athiaga ikinya gwa ikinya gwa ikinya ngakiuga atiriri we mwiroreri uranjindorera tiga kuga ati Ngai ni ikarire ni tondu na ndio na gata ikarire no Ngai agatwira ni ndihiuhaga
na ndiceragirwo amunjukaga riria kwagirire to kwa ni muraika waku uri arogotire ihwa riaku ri no kwari raini ni kungengana rangengana nigetha akinye ihwa riaku heithe witu tugikirikiria ri nyende korohi ukiariria aria maikoretwo makimunyitirire na njira nene gukumena wa ngende cia ukinyaniria ni ningimucokeria ngatho inyuothe inyu mutunyitiriire thiini wa ngenda cia ukinyaniria ni tondu ni nyonete ciama cia magegania nene na ona ndirarigwo ni ndiraga gucitaririkira wega ni tondu ni ndirarigwo kiambiriria na kirikiro ni ithe bitu ui ingiuga wothe unyitite itemi handu-ini ha Maina mutigakue ngoro ni tondu wa kunyitirira ni tondu muthenya ta ucio wekire giko kiu ni ukagia ihinda ria kuririkania Ngai muthenya uria wanyitire itemi ria Maina ta mwe muhia wa maingi na we sister yani Neri ni ugaera Ngai ririkana ihinda ria kinyiriire ngika kaundu ni undu wa Maina ukera mwathani ona ni haha ni ndenda undu ugie koguo ona inyu mwita memerekia a uhoro wa Maina ngimwe wona mwerwo mariku turikiririe ni tondu wa mwathani mutikaire ngoro ni tondu wewe tiroga ndagwitire giti ti Maina waiguire ngumo yake ogiuka koguo ndukere nigetha uhingirie Maina ciiraniro iria we na haria wirite Ngai ati ndenda Maina akinyanire haha haria we itua riaku ndenda Maina akinyanire haria nginya ukinyanirie Maina haria mbere hau arenda ri hau ngoro yaku ituite na Ngai we mwene thiini waku ri ni ngiuga ona to muhia wa maingi ndirera ona inyue roreri korwo ina ihinda ria kwira Ngai ni thengio na ni wega ni tondu wa Maina na ni na Maina ni ngimwira murathimo muno ni ithe witu na mwaramirio mihaka na muno kwinyihia mbere ya Ngai ni tondu ni murionaga maciaro maihoya riaku na maciaro manyu yani maciaro maku magakoragwo mega thiini wa Ngai nguga Ngai wa mwe amurathime muno na muthi na mbere na ndiramutigithiria muthi na mbere na kwirorera Kikuyu Traders News yes na ongerere ari na ingi ni gucinyita mbere hena Central Media hena Central Media niguo ndirerwo hena Neri Digital na niwe uyu Neri hena Muigai TV hena Muigai TV hena Castro Media na hena Castro Media ingimwira inyuothe tathi na mbere na community tondu nginya the final cia Maina no mugaciona na ni moka ukunguia na ningimwira atiriri muthenya uria mukaigua ni kurahingurwo ri muka shoot kanini nyumba ya Maina niroka kuhingo nigetha mumiti moke mone mawiko maithe witu cia tukurikiria hau twakira muno ni kwaniria nawe mama Maina nawe mwiroreri nyumba ino yakirikia kurika tugakorwo tukimemerekia imwe kwa imwe maguku kwa Maina tukire na Kikuyu Trading News Castro Media Central Media Neli Digital hamwe na Muigai TV thengio muno njitagwo muhia wa maingi na tumana Neli Ndenjwa until the next time bye peace